Yarifata moyo. Yes. And but timuthuri othe. Asa ndu ni akiri akinya thuri ajigwa magito yunguyo. Me responsible. Na rei mera ojiga te kunda gutume. Irawe arokia ko muthuri responsible. Yes. Na muthuri na fatana wendete ciana ciake roko andu magacegarukagira iguru. Ugakora ati muthuri ucio riu ni amwerekera wa kuria gukura kiuma favors. Yes. Kuria thuri by the way. Ugakoraga ati ona kwanyu nuo utumaga muhingicane mena mamu wanyu mamuhurithanagia ithuothe muri ciana riu mwi ciana ukaigua mundu akwira ati nie baba tutingikara nake uguo tuikarite nawe amuhurithanagia muri othe ari thoguo. Yes. Ahurithanagia all of you. Yes. Na ni baba yenu riu akigua ati ucio iraga ati ne ahoreragia ariu ake moyanire mabanga ni kuri wakuga ati nike kama gutari uramutema ari baba wanyu akihena agiuka kuheana ndeto cia mucene cia maheni kuri uyu nigetha inyu muhitanie twanaigua horo kaigua nginya mundu na ni uragite nginya muriu no kaiguaga ati ni ithe mumuciari. Yes. Ithe mumuciari koguo ti athuri othe ndugakira tweciria ati ni athuri othe me hau. Asa kuna wengine ambao ni wabaya zaidi na mekumuhurithania nginya muthire mekumuhurithania gatigirira ati muci ucio guti muona uraria no rio thiri uraria no rio ngi nigetha eke kindu gitagwo manipulation. Akahota kwaria no momwe riu undu mutangicokanu akoraga nginya mundu akiaria na mundu gakora nie ndaumira mucina nie ku ndigicoka ndaugire ndigacoka na ni undu wa baba ahurithanagia inyuothe akoritharia nginya mutumia waku akoritharia ati koguo tegu ati mwarire mabanga ano orakuria waku ni mugi kana ukihũthĩra uyu kuhũthĩra uyu aina guteithĩrĩria ana bwarare bwarare. Yes. Ati athuri ati rikiurauga we uikoraga rikio na taru baba wanyu ne arakira kamenya ne akwirire muti wa gwaka agikwirira muti uyu ndukatemwo uyu ni waku ri ugatua gwaka ri ni ugatura mbau haha acoka ngerera your brother. Yes. Still your brother agoka gwaka mbere agatema muti akuhurira thimu kwira muti waku no atemo ni brother no arakuhurira. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka. Yes. Good song, good tune. Very nice good song. Yes. Anasema mgoje na yeye atakupeleka mahali ameweke baraka yake. Yes. No ugithoma the Bible wega ino ibuku ria Deuteronomy na igite wega thiini wa thi ni ndaiga kirumi na ndaiga kirathimo ndaiga gutura muoyo na ndaiga gukua we cagura. Yes. Cagura we no gwicagurira. Yes. Is only that nae Mungu katuumba katika hatima tofauti. Yes, tutigirikia ithuothe ati ningi undu umwe. Acha ona twina moko na maguru na maitho na indo ciothe ihanaine ni ukoraga ati ciana igiciarwo they are born makihanaine no gatagati-ini God separates us. Hapa katikati Mungu tondu tari wona noe warutite mundu wetagwo Daudi ruru-ini wanyita mundu gwetwo Samueli atumwo athie kwa Jesse Jesse nake amurehire ciana ciake iria ciena hinya Eliabu na aria angi no amureheire nginya handu agikinya muthuri ucio akiuria ithe wa ciana atiriri hatiuma nonge akimwahe kange na ni kanini ona ke ruru-ini ndiko karaka atia ni kararora ruru ni kurithia kararithia tondu gakirio kanini tondu angi metitwo ita-ini nikuo metitwo no gakari kario kanini hindi ria gakuhiriirie ri Ngai we mwenye akira mundu gwitwo Samueli atiri no wakau no wakau ni kau ngwendaga kau ni kau Rona. Yes. Tondu Ngai niwe ubangaga na agatubangira niwe utubangira gutiri gutukarikia ati undu umwe aca thiini wa muikarire wa guku thi tutikarikia
na kindu gitagwo ati tuiganaine. Aca irathimo itikaiganana, tutikarikia tuiganaine kata. Ona thaa ici kuri andu me mbere yaku angi ni Ngai tu umarathimite akenda uguo, angi nao ni muturire guo mwenyewe kuringana na situation na haria mekorete na uria maikaraga magekora uguo. Ni tondu ona hindi baba wanyu na guka wanyu ri mari othe iriku mari othe ino, na ni kwari na mababa mangi na maguka mangi aria monire muthaiga ni kuo kwega makira gucagura mukuru ire baba wanyu na guka wanyu magicagura ku okoroire macaguria mukuru-ini ama baba macio mangi na maguka macio mangi magicagura Kereni rĩake macagũra Kereni na thikuga ati wari thina wa guka wanyu kana ki. Aca there was no problem. It's where God placed them. Na akiona me kou ni mekumuserve na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire watamserve venye angependa, tondu taru ta imagine korwo bururi wothe ni muthaiga, korwo bururi wothe ni gitathuru. We no rore taru utanjira ndiri ungikira muthaiga kirima kiha gutire ta imagine uko ati kuigananite oguo guothe kungikire desert guku no riu Ngai atuigire na agatuiga haria we ungata kumutungatira na umutie wega makiria. The reason nä kä raigua atä mweterere nä egågåtengatengeria no rä u å gä korwo rakompea kä rathimo kä u na kä a må ndå å ngä na ndå ngä menya ona kana nä agå tengeretie na agagå kinyia. Nä tondå we å rarora kä a må ndå å ngä å rä a å tengeretio agakinyä ra gä ake, we å gä tengerio å kinyä re gä aku ndå ramenya ona nä wagä kinyä rire ona no korwo nä wagä kinyä rire. Ngai endaga å korwo rä u hau nä horä hau nä ho ngä må tungatä hau nä ho ngä må tungatä ra eke muthoni kothetigagia maundu mamwe njugaga kuigua ati mundu no akorwo hari uri au no Ngai endaga gukorwo. Yes ona kirathimo kiu wina kio ni agukinyitheirie tiari wi mukinyu no ri we tondu urarora ndungihota ri kumutungata wega na ndungihota kumwihe uria kwagiriire because you are focused somewhere else. No anyita tondu riu thina uria tukoretwo twina guo nginya ona ndini uria iratuonia uhoro wa maundu beyond maundu manene ma mbeca ati ta kurathimwo ri ti ta gukira ugakora ati wi muona hatire handu haragutura ta kurathimwo ri ni tari no nginya ukorwo na nyumba njega ukorwo na ngari njega ukorwo ngana maundu manene mabeca maingi me hau uguo metiranitie nawe tari ta kuwa ati tari okuo kurathimwo whereas turakira tu tukaremwo ni kuona tumaundu tungi tuingi tunini turia tungituma na hau Ngai atuigite agatuiga nigetha tumutungatire na tumutie na tumwende ona muno makiria. Riu ugatuika disoriented kind of no gatuika ati nduri focused koguo ukaga kuona ati we tiari Ngai agutengeririe na agigukinyia haria kirathimo giaku kiari na tikuga ati ni kimwe. Aca no riu tondu gikio no heto no aremo ni guko utilize ri kiu kingi tondu Ngai aigite kirathimo na kirumi guku thino ri then ndungeta ku attract kiu kingi then ugatuika you stagnate there. You stagnate now ni wandu itu maremetwo ni gukwamukira ni twaremirwo ni gukwamukira hau muthuri tondu focus yaku ni kirathimo kia mundu ungi nduraga nyendaga nariko no nginye hatangania na nikiorona atiriri no uremwo ni kwira Ngai ni thengio ni undu wa gukuhe muthenya ungi mweru ukaremwo ni kumwira thengio tondu wina ngari wetereire ndi ukoretwo ukioera ngari na mutungatiri wanyu ni akwirire ati mwaka uyu ni mwaka waku wa kugia ngari wa kugia ngari riu ukaremwo ni kumwira thengio ni undu wa gukwarahura kiroko ukaremwo ni kumwira thengio ni undu wa gima mwega wa mwiri ukaremwo ni kumwira thengio ni tondu wina roof urahota kurihira kana wakite no ni tondu focus yaku ni matakaya uria werirwo ni undu ungi werirwo na ndi ukoretwo gi compare na andu angi tiari kuna watu washafika mse makinyire tene na makinyire Korogocho angi makinyira Mathare angi makinyira Kibera ni makinyire haria kirathimo kiao kiari riu undu uria wi no ngithie kou by the ndugakira twiciria ati mundu ikara Mathare na Korogocho na Kibera na kuria kungi ati ndakona muoyo. You be surprised ndi kuri mundu agirira realization yakimenya haha niho Ngai endaga ndimutungatire ngumutungatira ndigu na ngumutungatira ndi haha
Tondu is all about touching lives. Yes. Ti oro atu wa maundu manene by the way umenye tukamatigo guku. Tara kwera no koro by the way ukirikia kuhuruka kana nie ngirikia kuhuruka. Haria njikaraga hakorwo he haurire ngengere. Tondu ndo cio matigakorwo makiabatara. Na ringi ona hindi nginya ndarumire Ngai ni undu waho. Yes. No koro hindi ndonaga Ngai ta atari hamwe nani ni undu wa handu hau. Ringi ukihaka kana hindi mwono kira Ngai ungigatwika ati nwaha niguo ngetikia ati wi Ngai agikuhe. No we warikia guthii uguo ri nake ndao makiona ona matirahabatara makihendia. Yes, they don't need it. Na niho warugama gokauga Ngai ungikandathimira ni ngagucokeria ngatho muno wonaga he habata muno kwi andu angi kiu urona giki abata kwi mundu ungi urona tari useless. Yes kiu wikireire we muno. Koguo wega ni ka focus yo kanini ka focus yo kidogo tu ati uguo maundu maya manene ni Ngai ukurehaga haria mo mari kirathimo-ini kiu gä na tikuga ati ni kimwe tondu riu no kwi mundu ngiambia ku focus ati ambiririe kuona ati kirathimo giake ni tari hindi ira kambia guikara muthaiga kana agaikara gitathuru na kuria kungi guikaraga andu aria kundu guikaraga ona andu Ngai atamoi hawajui. Yes. Tondu they have no any personal relationship na Ngai we mwene. Tondu ndakuririe kiuria na ni nyenda waikaraga ho kinjokagiria kiuria kiu nyenda waikara ukindirikanagia na tondu uria muthomi wa kirikaniro mundu gwitwo Mutha ai makihinga-ini oririo ni Ngai ni kiki unyitite kimwe ni kamuthingi ni kamuti ndinako haha akirwo kau ano akinya kwa Firauni uthio kaguithie thi. Yes. Kaguithia thi aka Firauni akimwira ati akaguithia gatwika nyoka ni hinya uria hetwo ni Ngai kimwe ndi sawa kimwe arugamo hau anyita simama tu hapo agita arogi yake kamera Mutha ena style na miracle njeru ena cio araguithia muti guku gatwika nyoka kama kau akire kaundu ka uthona ona kama u akiraire akiguithia tugitwikaga nyoka tamwite okay ajita. Yes. Mageuka makiguithia onao mite yawe gitwika ki nyoka igitwika nyoka. Mutha ateithirio tu ni nyoka yake kuria nyoka iriku nyoka iria nguragia atiriri arogi acio ri na gwacio kana whoever they were ri ciana ciao ikoragwo ku irio thino githii irio guku ndwe githii ku tuigua mundu ni hagirira kindu kirakana na guku thutha ayo agatema milioni agatwika utuko we kinyamu kiraturika thiete taki ndwe kiraurwo ni ruguo arikia mutu wa mukeu thiari giturikaga we wiciragia andu acio bathi mario ugu turi onao turona uku thino tuikaraga onao tuko na wao. Yes. Tuko na wao utire thamburi eherete aca ithuothe turi oku guku turi oguku nikuo ni wega mundu ni a focus tondu we kiu urarora no cio urarora no korwo kiu ureta kirathimo kia Ngai no korwo ni kirumi he mundu ucio kiu we urarora urorete tu urenda gukinyira kiu hau kirathimo kiu kana kiu ureta kirathimo no korwo kio gikaria mundu ucio na kiria family yake na ritwa riake ritome kiu we ureta kirathimo tondu ti kirathimo ni muhiano wake wa kirathimo ino wega kaingi na kaingi we focus on ourselves okira waigua wisawa wina gia kuria na gia kunyua ira Ngai ni thengio tondu kaingi na kaingi we are not there ukiraga wina maundu maingi muno marakugia thino wa mutwe waku na Ngai arathima andu na njira nyingi kwi andu marathimitwo ni Ngai na matiathomire Ngai akimeki kwao very poor nigetha mundu ucio amuraicire njira iyo okirire njira iyo akiona mundu uyu angithoma riu ri ndakarathime koria nyendaga na no indo iguaga andu acio kaigua ang'ania no 8 atigeire form 2 no kaigua andu wina kiganda kiria kinene muno Kariubangi tondu riu thina witu ni kuroraga maundu na mwena uyu
umwe na mwena umwe. That's where our problem is. No Ngai agitutengatengeria atukinyie he kirathimo gitu tondu gukinyo he kirathimo giaku ni hau ri uraigwa wi contented na ni uraigwa ni ukota kugoca Ngai, ni ukota kwambararia ritwa riake, no mutambure no mumenye ati ti theru we ni ugukinyitie hau, ti hinya waku, ti uge waku, ti wara waku, ti connection ciaku, ni favor tu ya Ngai. Hiyo ndio imekufikisha pale, na hau riu kuu niko gutengatengerio ni Ngai agagukinyia hau. No riu angebia tutuigete turarora kirathimo na uriaga Shoma Kamakis maita maigana per week, yes, then you are lost, you are lost. Na no wega unyita hau ndakwira ati no korwo kirora mundu ungi ugeciria ku ni kurathimo arathimitwo, no gikorwo ni kirumi kiria gikamuria na kiria nginya ki andu ake nginya family yake. Kaya tuiguire tha Asante sana mwenda zake John Di Mathio ribaru itagwo muthuri ari bata moyo. Yes and but ti muthuri othe asa ndu ni akiria nginya thuri ajigwa magite giunguyo ni responsible na ri mera ojuga ati tikunda ngutume irawe arogia ko muthuri responsible. Yes na muthuri na bata na wendete ciana ciake roko andu magacegarukagira iguru ugakora ati muthuri ucio riu ni amwerekera wa kuria gukura kiuma favors. Yes kuria thuri by the way ugakoraga ati ona kwanyu no utumaga muhingicane mena mamu wanyu mamuhurithanagia inyuothe muri ciana riu mwiciana ukaigua mundu akwira ati nie baba tutingikara nake uguo tuikarite nawe amuhurithanagia muri othe ari thoguo. Yes ahorithanagia all of you. Yes na ni baba yenu riu akigua ati ucio iraga ati ni ahoreragia ariu ake moyanire mabanga ni kuri wakuga ati niki kama utari uramutema ari baba wanyu akihena agioka kuheana ndeto cia mucene cia maheni kuri uyu nigetha inyu muhitanie twanaigua horo kaigua nginya mundu na ni uragite nginya muriu no kaiguaga ati ni ithe mumuciari. Yes ithe mumuciari. Koguo ti athuri othe ndugakira twiciria ati ni athuri othe me hau. Asa kuna wengine ambao ni wabaya zaidi na mekumuhurithania nginya muthire mekumuhurithania gatigirira ati muci ucio guti mwana uraria no rio thiri uraria no rio nigetha eke kindu gitagwo manipulation. Akahota kwaria no momwe riu undu mutangicokanu akoraga Nego nginya mundu ukiaria na mundu gakora nie ndaumira mucina nie ku ndigicoka ndaugire ndigacoka na ni undu wa baba ahorithanagia inyuothe akoritharia nginya mutumia waku akoritharia ati koguo tegu ati mwarire mabanga no urakuria waku ni mugi kana ukihũthĩra uyu kana ukuhũthĩra uyu aina guteithĩrĩria ana muonane muonane. Yes ati athuri ati riki urauga we wikoraga ringi ona taru baba wanyu ni arakira kamenya ni akwirire muti wagwaka agikwirira muti uyu ndukatemwo uyu ni waku riro gatua gwaka ri ni ugatura mbau haha acoka ngerera your brother. Yes still your brother agoka gwaka mbere agatema muti akuhurira thimu kwira muti waku no atemwo ni your brother no arakuhurira ukana ngahota ukanarua ukanagia ugathie ugakora muti waku uria uturaga hau na hingo ciothe gutigicagi uturaga wiraga ngoro yaku ungikaigania mbeca ucio muti ni ugaturithia niwe mukuru riu no ambata. Yes wathi wakora your brother na andu aba so urakora by the way ba waciaturite guciatura ikiambatagio umugeta baba wanyu. Yes we oratura tha icio agagukana akagwa na ndira kwirite we muti uyu ni ndahete maiko we ndakwirire waku weterere niguo ria ukora kure wiki atia ukamuria baba tutirari nawe haha nginya ukitemwo akuria murari nau na ithu tutirari ona nduria ndwaya ndurie my brother toria ndwaya agutema ndie ndari hau umoria tondu na niwe uraheire namba ciao akuria ndie ndari hau ngikwaya namba ciao iriku
Raithi tu orajiteire mundu urajira no waturaga mbao guku. Acoka mugithikiria ukaigua ati ona your sister no amuheta muti ucio. Ucio. Na tete na uguo tu kiria wikite cio niguo mukuru. Ucio akiriguo mukuru. Ukiwa mbao njega cia gwaka. Amagaraga kararia piu. No tondu mukiaria agikuhe ringi ukiumagara ni gukimutigira meri ri kana matano ri agakararia piu. Waiga ati murare hu na andu aciakira kaiga nie ndiaririe uhoro ucio ndakwirie muti waku niguo ria na ngikwira uyu ni wa ndungu urugamita ndungu muti uyu ni waku na ugakira your brother riu mbao wiki atia mbao no ngioire nie mbao agakiuria oe mbao muti hetwo nie na ngaturithia na ngari ha nginya gukuithia mwathie gwa cibu cibu akamwira muthie mukaiguithanie mugakora baba wanyu uria mukamukora kambia kumu extort kahora yes kimani nguga kono anengera ono kono ngiri mweri yona ndaumira hada barabara ngicoka ri nguhota gutua ciro ucio wi wothe riu wega nigetha mbao we ugitigwo na mbao nie guthie kuthega tornado gaka kamwe njuke nduta wathani njuke tondu nie muthuri wa muci uyu ndie ni ithe wanyu mundu gwenda kugithikiriria watho wakwa ri kathie kuthega tornado kamwe agithia kagure mugunda wake kuma mwakiranira na your brother utikana waikia moko kauga ona mbao icio ndigo cienda na kodi gacoka ringi maikariria moko na your brother muhorithania yes muhorithanagia kumuhorithania ona wikora muthuri by the way ne akohe aria ugaka na akamuonia mundu wake wega piu we ndi we aronia athuri acio me mutugo ucio matimwitaga inyuothe ugwita wika Kivani yes uri okua ndi okua baba ona ithe turi okua turi hana maito guo no wega ngeithiria mami muno riu ngoragia ati urambata ri gwiciragia no njuke Saturday no tondu gundikire busy ukamurio mundu ndakekaga ta muti ugatoka aria ni ngoka Saturday tukonana wakiambata ukamukora agutwarana thutha wa kiria waitangi agwa murio ni ona he undu nenda atwarie tondu mucio ni nyonaga tari we wiciragia kidogo ri tari we na twakiri tu ndona tondu ndarora ndungu wanyu ndarora kinuthia na ndarora ngahu hai andu acio nie ningira ngaiga atiriri mario thutha kidogo riu kiria ngwendaga ri tondu mundu ndakekaga ta muti kiria ngwenda gukuonia makinya mukinyire nguonia haku fanyita mucio cio ni uri kiria ni uri wira kwina tuginya tumacani agutwara o hau akwa nona haha ndendo tari itina 15 uthi uguo na guikuruka utari ingi 25 hau ni haku ni haku ona itina icio ni ciaku ndwagikaga muno baba tondu ona nindagituraga ndiciragia nie ona no ngenda gwikombora macani wacoka muhuko kamutha nguici ithatu utathiite muno kahurira mukaguo waikoroka ugacoka muthe baba maundu maria turaragia horo wa gukombora macani ona tigukombora muthe ni arekereria rikuica mamuremete gitega muno bas akoya thimu ngahu morio baba kwerwo atia ndira kauru baba ndwagiikara ruiru muno ni uria gwaikarire baba riu waigua andu othe bururi wothe no kurira marira niguo ithuĩ tũrĩ hana maitũ guo tũtiĩ na ũru ũkũmũgeithia mũno ngũmũgeithia ũkwambata rĩ niĩ ndĩreciragia no njuke Friday hwainĩ gĩthiĩ ũke kaũndũ ndĩrendaga twarie ndahinga wĩra Friday rĩ no njuke koguo na nĩ ũkarara nĩ ngoka njuke ndare nyume kũu Saturday rũcinĩ ngwĩra maitũ guo nĩgetha no anga mũroka kana ũroka atĩ wĩ wika kana ngoka ndio wika ndio wika kĩgeithie nyina atwana no na ũgeithie twana tũu ngũmageithia thayũ nĩ tũgakĩonana haya oka Friday Saturday kiroko ri uyu tene muno tene muno awa morio baba ndwe nie ndakirwo gwe ndarora ndaikia ritho riakwa
na ndurumeni yakwa tondu matuko no marathira nä ngiraga ndakorora å guo ngona ta wä na rå cio ena kaå ndå wä nako na rå cio we babanyu na no arä rä te io bratha å rä a makinyo marä a ä arä a babanyu nä extortionist arä a kå gaä ra ou aragaä te 25 na 15 ato macani tu nä twaku kekwä re wagena takä na tondå ä na keci rä å kamå ria thimå yaku no yamå kagä ra mbia baba no niä ona nditå ranjå ragia nä kä kå riganä irwo nä ariganä irwo nä we tarora he kä ndå ndaikia hau må riå å kona nyita cati å guo atä na ndå kanage må riå gå kohera ngai ndå kanage å må ringä te ngå ici ithano kengwä re må gatå ngana ndå ngä raigua bratha nä å ragai ndå ngä mwä ra ndå ngä amba kå mwä ra tondå nä we wä tirwo rä u mwagä tå ngana må rä othe o må ndå arathiä kå rora macani make må karå gama macani-inä macio mareka mbia ndagokaga kana niä agä korwo niä ithe wanyu niä no ndingä rora ciana ciakwa atä må rå atä okai må gå kä ona ingä korwo ndä må kä igua atä ngä må he må gå nda ndä rarä ma wenga atwaiga ndakå hete rä baba ithe tu wahå rä ire thimå mande Nairobi ngä inå ka niä ngä å kana ndokire Friday å tukå we warä gå kå agä korwo baba no å kane niä ndirä å ndå tigå kana nä kå ria warä gå kå na ithe tiwa wanjä no kä nyonia no kä njä ra na nginya ngä thiä ngä rå gama å kä njä ra kumagia hau å coka gå thiä mwena wa itherero ngä kå gaä ra å kä njä ra na å kä coka å kä nyonia å kä njä ra thiä nginya makinya mangä kana ndä rakua gå gaä ra må gå ndå ndä moyo ä gå kua ndä rakua agarä 10 må kaätania na your brother ndå gacoka kå u rä ngä tondå we hä ndä o baba wanyu araria we nä woraria your brother akirä te atä akirä te ki athikä rä rie rå gano rå u wega tondå ararigwo atä a o harä a ndonetio no må thä agä tanga hå gå ka kå muonia rä we nawe å gacoka he må kaguo kamwä ra atä rä rä ndå gå itå nä we å thå kä tie å horo å cio wothe kå riga tondå niä ona ngä onia baba niä na nä ndakwä ndakå rie twä haha na rä u ndå ngwe gå kirä te ki ndanaria nä kå bangä te na må the nä kå garå ra arangarå rire niä nä njwä rä rie ndaheirwo na nä njå atä nä å rathire å rangarå ra kå ngarå ra arangarå rire må thä arangarå rå kahete handå hau arahe ndå ngå witå rä u kuma hau we na ndå ngå wanyu må kamenana aroe gå gwä ta rä ngä rä no rä gä thiä tondå no må ciä kwanyu athi wakora kå atä atä må thuri arä bata we macinagä rä ra reke ngwä re nginya nawe å kamaka å kaigua atä nä wambä tie ngå tiga nä baba ngå iria ikorwo må ciä å tingä koragwo nä watå mä tå menana na my brother akä menithania na my sister akiuga atä niä nä njugaga my sister atä ona mabataire kuma kå maingatwo kå u må ciä matigaikarage kå baba wanyu oraugire atä airä tu acio mabataire kå ingatwo kå u oraugire niä må ndå akå ndutia akå ngoria ndeto kuma o rå irå akandehero haha kå njä ra atä inyuä a Wanjirå atä må tibataire gå korwo gå kå må bataire kuma nä getha må thiä mone athuri nakå nä getha må tikana tuä tie rå gai rwake rå gai gå kå agithe onake ndarä na irä tu må nda nä wake kana nä wako gå tirä mwana na rä a na inyuothe må rä ciana ciakwa må kahothanio må ndå 5,000 må kamå thigä ra ciä 15 å rä irä tu rä rä a baba wanyu amå rå ä rä ire kå iua mbura nä å rä a amå rå ä rä ire
Mwasogania ndudu. Wajikũngĩona cigana. Reke itũmutigĩre ci 15. Nĩ tũmutigĩre twethe mũndũ ithano. Ona mũthenya ona nĩ aratwarĩ na ndĩmwĩra my brother brother aitũ matitwendete na rĩu mũndũ agwĩka atĩa ũracoka kwĩ mũndũ mwahĩtanirie nake nĩ ũndũ wa mũgũnda. Niĩ reke niĩ baba nĩ ndamwenda mũno. Nĩ ndamwenda mũno. Mwacokanĩrĩria mũkamũkũnjĩra 15 kana mũkamũikĩria thimũ-inĩ mwakũra mũgĩthiĩ kũhũrĩra your brother ũcio kũmwĩra mũthiaga kũmũruma mwĩ ngurubu ya WhatsApp kũmwĩra ũrĩa atarĩ hakiri ĩno ũrĩa mũtikenda ona mũthenya ona ũmwe mwaranĩrie nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ũcio ũraingata andũ wao mũgũnda ũcio nĩ wake mũrathiĩte nĩ ndeto irĩkũ icio ũratwarĩire baba kũu tikũraga mũciari na stress rĩu ũkĩra baba atĩ tũbataire kũingatwo ithe kũu tikũmũnina na stress ũkambata wathiĩ rũgongo kwa baba wanyu kamũrĩa baba gĩtũmi kĩa njũke nĩ ndeto Wanjirũ mauma gũkũ nĩ ndeto cingorete na ngaigua nĩ wega njũke tondũ ngoro yakwa nĩ koretwo ĩrĩ nditũ mũno nĩ tondũ rĩu makoretwo makĩnuma o mũthenya nginya kũruma mũtumia wakwa na atemaga kũruma kũnjĩra atĩ we nĩwe wokire ũkĩmera moka gũkũ atĩ nĩ niĩ ngoretwo ngĩũka gũkwĩra ũhoro wa atĩ maingatwo gũkũ magethe athuri nĩgetha matikanagaĩrwo mũgũnda gũkũ atĩ maingatwo nĩguo maranjĩrire we nĩ ũramerire atĩ nĩ njũkaga gũkwĩra ndeto cio ndaumire Rũirũ gũka gũkwĩra ũguo nao mũndũ no akĩingatwo mũndũ ũtarĩ gũkũ na ithe matirĩ kwao ũgĩkĩingata atĩa mũndũ ũtarĩ gũkũ akarũga na poro boti anyitĩte mũtĩ ũrĩa wa gũthecithia thĩ ũtaũrũmĩte gũkahũrĩra arĩa makarega kuoya nĩ maregire gũkoyagĩra thimũ matige kuoera nawe ũkiuma kũu baba wanyu tondũ nĩ akũiguithia na akwĩra we ndangĩkĩingata araingata mũndũ na nĩ mwana wake rĩ ũkagwa mondo ũkamũtigĩra ithatũ extortionist we atĩ mũthuri arĩ bata Kameme Classifieds. Yes. Nilikosea. Yes. Nilikosea. Ni kazi ya shetani hiyo. Kazi ya mbu. Shetani mwovu shetani. Yeah, but there is this young man yes weligete kuhega story na akigania muno nwe that is tu na anake mareciria muno tu na anake kata let me tell you titawe na titani yes akona muthoni akirete haha kaiga ndoragio tondu anake acio matirenda ithe ona tondu ndakiguire makigana na guku nginya na guku gwita gwate guku marari safari rari Naivasha maregira mabatirio rogo na maracokirio rogo matirenda maundu maingi radio by the way na mundu ungi uraragia guku social media yes akauga ndiwe uria gwaikarire ri ni kurathie gucenjetia kaundu keho yes I was talking to a gentleman some days back and he's not married. I think he's around 33 years of age, but he told me he had married. Alikuwa ameoa, alikuwa na bibi msichana, alikuwa ameshukua waishi na yeye yes lakini kwa safari kidogo tu ya kitu kama miezi 6 akaona hapana ndio yeye ndekaye gũteithagia kuona rũciũ ukana mitugo ya mundu ukona na alikuwa ameoa bibi ambaye alikuwa anafanya kazi yes no rĩu atĩ harĩa mbũri yatereire mũri harĩ harĩa hakĩragwo the straw that broke the camel's back nĩ tokeni ũcio matiganĩire ya zitima matiganĩire tokeni ya zitima ĩyo nĩyo matiganĩire na mwanake acio akĩona aca sister hili kuwa na wewe sister hili sitaishi na wewe no igwa nĩ mũirĩtu ũraruta wĩra and then na matire mwana then at around kĩndũ ta thaa 10 cia mũthenya rĩ it was on a weekend on a Saturday ati kĩndũ ta thaa 10 cia mũthenya na the boy was ari wĩra we koguo nĩ abangĩte aumĩra no kũinũka gwĩka atĩa kũinũka and it happened ati akĩinũka mũcerere kidogo kĩndũ ati thaa 2 cia ũtukũ that the tondũ no akiuga rĩu nĩ mwanake
mwanake na muiretu matire na mwana. Si unajua unataka kuwa nyumbani karibu na yeye. Tena miezi 6. Miezi 6 inastahili kuwa mko karibu pamoja. Msikue kama Adam na Hawa. Na hivyo kuona. Ule akimhorera ate kendo mathaini ate mathaa 10. Akimhorera akimwira toka ni ndira katia. Nirarira. Banyita. Akimwira ne gogo. Negogora. Goikeria weke atia. Wekire. And he forgot. Banyita. He forgot. And then it cried until it died. Thitima ikiura. Thaigire akimukora toro. Tondu thitima ni ikihorire na riu haha mieri ino 6 ya mbere ni mapenzi moto. Akimukora amukorire toro. Akiambiriire gani ati aragire kumutumira token indiki. And the boy decided it is time you left. Just like that. It's time you go. Ule bakurora na kumatirenda kurio. Ti kurio. Eno na uhuthire hakiri. Ugura. Hau ni wate acokire kuona atiriri ati maica maria maturite ma courtship na nginya kuhikania guku muiritu ucio ndari ateki any responsibility financial thiini wa kihiko kiriku kiu token tu nio yatumire agie na realization ati this girl all the while she has never spent even a single cent, and she is the one who is working, and she's working, and also the boy is working, both of them were working. No anyita ndari spend even a single cent kwa wao, lakini kwake yeye mwenyewe huwa anatumia anyita kura maguta ma medarathini, maguta manungi wega, uthia kura kwa Royce Scheme, kugura maguta ma kwa gukiagira ndu cia muthemba ucio, no token na ndu token ya gwetererithia muthuri guo oke ne asiringi cigana ona no igukura igana ni ukugura igana umweterereke atia. She decided to go inside the blanket. And she did the right thing. No, she did the most awful thing in this life. And I commended that boy. No, you talk to them, they'll tell you, if you try it one time, ate nwoni ya muthuri ucio, ate no uhote kugura, ate token ni arira acererwo ni gwikira negua we ugure. From there na kuma ihinda riu that will be now uguo niguo rikaga nikamutuga kamutugo atiriri rucio ndigakorwo token mutumia etagwo atia thiini wa kirikaniro amuteithia. Thank you. Teithia kwani kazi yake ni gani? Akwanda alia mwana kacio niwe kiraga muno akwanda kabisa bure kabisa agweterere ate na kwaje ikarite nduma-ini ta murogi nikoro ena miano nikoro araroga ni ikare nigetha riri uyu oke akore nima uguagire gwika gutuma tha icio nigetha rucio rungiri amwira token ni rarira ri immediately agatuma immediate kwaje ona raje token ni rarira na nie ngatumerire na nie ndiratuma siateki kia oya kau kamwe tu gatoke ni ati tondu ni wa mwira nere yo ni responsibility yake. Marangania muno marangania pio ithwe nawe twe haha ni undu wa gwitu oguo renda tutuike oguo nikio twe haha, we are not rich, we are poor men. That's the reason why. That's the problem. You're a advice you away. Tokwa merigo yothe nginya ya bini akorwo ni thitima akorwo ni biro ya mai ni oka ne rehagwo kana we mutumia ni wotumagirwo ukamu forwardira atiriri ni mundu agirirwo ahuthire his cogosity one ndaguo gukorwo endu ndiaguo kumukora nduma-ini ta murogi ekiora kwagirire ekire tokeni acoke okianjire atiriri babe kwani ulisahau anjire atiriri ni njikirire gaciri wetwo babe uriganirwo ni gwikira tokeni wetuma-ini no ati yo ni gikarire nduma-ini kamukawikania kwira na gwate haria mbere ndigwekaga na gwikuru mukihurwo na mukirira ndigwa kwira nago weta babe tondu nengera tokeni akwende ndagwikira tokeni agarie na aria marathi kuhika that is one ground riu urikiri ureka riu kugiria uragiria korenda muthoni nikumwira ndiramwira korenda muthoni nikumutara ndiramutara riu kumutara kuu ni kumutara uru muno na ni akaria thina muno ciringi yaku muthoni we witagwo muteithia muteithanie wanyita tiga gwara moko iguru ukurora guku muico gathie gwa Kajwangi wita Kajwangi hau
ndakwira wageria ria mbere ati muthuri wa mwira responsibility ciake ni acio acikuye ki uria gwikana cio otire thiko ici lewe no ana lewe uratara muthoni lewe ogwa niguo mamu awatarirwo na reke marari athina reke marari athina oria tumia na guku thile ikuhora ikiriraga hau fata ni umwirire kindu kiuru ni hore na nduna mwira mukora mireketire tondu wire uri kwararuta nawe atakwendu ngenda kuona mutumia aku kwina utheri especially tari ihinda riu muri ria honeymoon riu ria mieri iyo 6 ya mbere nekire ni uramenya ati ni akumisite na nikio roka inukite nekire tokeni agukore nduma iyo ni mundu ronge gukora thibitari wigitanda-ini gukora ciana itire iraria we wodi urekerwo drip akwiraga beba tujakura awe tujakura shopping ni yake ihinda ria shopping ukuga ati muthuri tondu ati ni umwirire wambe tuthii ugure na mbia ciaku ari gucokeria yes ari gucokeria yes they know aku neguo kuona we responsible aone you are responsible man you forgot she do the necessary no anyita no ti atuike ati oka hau atiriri ndathia konge kwao okonda yanitie wakwane kiaroka kuoga kanyoje kwao rucio agoka kwire ni urania mathire na Ivasa maracoka ugu marike maratarwo ni andu ta inyu anaketana makoya ngari Subaru magathie na magacoka uyu na muya ni tiki guothe ona no wone muoyo and you are going to live ever happily after akize ndoigwa ndari na mundu nginya nekogea nekuona mundu ina mutwe mwega mundu urite thina akona atiriri kugura tokeni gutingituma akue kana guoko guguhinyaga kiria itagwata gatokeni tondu meciragia wona hinya ugikira cici akuri mona akara kauta gate gucoka rucio rungi wagura tokeni rucio rungi agakwira cukuru fees gwicoko agakwira urehana ciaku ndi gucoka wagutigana no utarihite no mugatigana we lipa tegeneza maisha muonie nake ni mundu ti nyamu ti njogu yaku ti ngombo yaku muonie ati no wike kaundu kanini kugura tokeni igana rucio gokira ugithuaga ndasa no rucio muthuri ucio watu awoni uguo ni ati ni uri muguragira ni uri guraga tokeni we gura tokeni ariganirwo mutigathikiririe kata mukurira tu mutapo no muthoni nduraigua hari undu ndirauga ni uraigua na ndakwira ri kwanyu gicami ona thina uria ukite riu roko tapite oguo utindeka gutindeka ndiragutara ta baba wanyu utigedo ta kiu one mundu utari na batara kihiko giaku ndai na batohike ati wathi wahikio ni mundu ti mukuage ta mwana ni korwo ari muthuri kihiko ni guteithania akwa ari muthuri mucio ucio murasaidiana responsibility ciake ciothe ndukambiririe kumuteithiriria taru ndugituika ati taru ana athuri aingi aya wona guku aria mehandite tha ici ungiuria atumia ao megukwira muthuri uyu ndamuigaga ng'ong'o ni thie ndamukumbatagira bata ni ona wone na brain akiri njaga oko ndari ni sawa oko ni mundu rona taru mundu ta imagine ona taru ati nyue nyina aburu arahurira ha kunjira ati tokeni ni irarira ni tagirwo guthii kumute tuya tukiaria ngono ukihinya otirege we ona ukihinya okamuikiria ni kana uria njira ati tokeni ni irarira ni akire ya ciringi 50 ukoro yakinya I take care of the rest ya uragira kunya ati tokeni ni irarira ndakombe kwao ambe atikire kia thina ucio yala ona kana areciria ndo arakiorega areciria eria marake ocireke gwe ukona muoyo tene ngai we thaa igiri kiroko we muoyo ugakorwo winaguo we niwe menya tene muno ti oro wa utindaga handu maguikarire mugongo ni ta wokite thi gukua andu na mundu aimire kwao mieri 6 ngiko wambiriria kwira muiretu ucio na abataire ona gukwa ikarite maica maria mega mo ariganirwo mieri 6 ni wikirite tokeni ri mieri 6 ti we muiretu we mundurume ni wikirite tokeni ri kaya horagia thitima mwena wake na kioragia mwena wake mieri 6 turekite ndakora twagikuona we
Betumia pesa yako kuona. Aweke na mpata ndani ya blanketi akifanya nini? Anastahili kuwa pale kwa meza na nikojea. Kindu kia mbere ni aramenya ni uramumisi tondu ni hinda riu. Kogwa ukumukora ndumaini na ndukumuona. Ndamukora ndumaini agikate akari murogi. Ndukumuona ndumaini. Arathie no tukucio. Urainukithia uguo na wirirwo wikire token. Token ni kindu gia kuriganirwo gwikira. Bio. Ukira token ena mundu wenyu ndu amenya nyumba. Ugithokomera nda yake tu. Kwanja nda yake wone nda yake uramitua special. Yes. Kone yaku ngeirukire tene. Na riwe na uri okite hau. Acoke riu nike guciarire ciana. Na uguruki ucio. Kwa mundu wagu ukororo tene. Ukona ni ndiragia ciana nake. One mundu wagukora ginya kanitha iria kwandikagire message. Aikarite muno na aikarite muno. Umecia muhothi ndana. Ate tutinoka na muhothi ni turorete iguru. Jikeria ni gatha jikie rathi. Jikeria ni gatha jikie rathi. Akwende. Muthoni witu reke ngwire. Riu we na gutura wi wika na thino gutura wi wika. Wambiriria kurathirwo. Nika muthoni ndungituika ningi ati uratuire wi wiki wi mwega. Weciria ati no wahika ati maundu responsibility imwe ni kuoyo ni mundu. Ati we ningi wathie kucioya ciangia ciake. Na ni mundu rume. Urathie kuoyerwo na wauma kwanyu na wauma gwaku wathie gwake. Urathie gwika ati ko urathie kuoyerwo. Urathie gwika ati gwake. Eke urathie gwika gwake. Mwathie muoyanire ti uthie ukoherwo. Koru muno riu nowadays. Arume marathie na ibasa makaenja mbeca magacoka. Marerorera iretu uguo na nyamu ita gwate nyamu yo. Ndurumeni. Baino kiura. Tenore ti moru no reke njikare hande wika. Ona hitukira ndange na ni anake atheri. Matiraria. Matiraria. Ida ni ikinyu. Moico ni yo muri tuiga. Wathie kugaruruka nditwo. Muthako ti muru. Owe atana ukanindite token. Eka mukapa kuigua na bills iria be aliri haga na aliri haga. Ora tikoiguanira. Ni muthiete riu ndio rake murio kamuragia atiriri. Ito ni aikinya miaka iri nduri kindu ri haga guku ri. Ndugike oka undu onawe. Eta kumuthaitha ureka ati. Uramuthaitha. Na arihe nyumba nake mweri umwe tu. Arihe nyumba nake mweri umwe tu. No tondu muthenya umwe ni ugoka andu anya mugwanja. Menyitirire mundu uyu. Mundu umwe tondu tari wagikorwo acio marathire na ibasa na maracoka ri. Etikwani marikanitie na muthako ucio. Tha ithio tutigarite wera ndire gukora datanda tumagwetereire ha oiga tu turenda turetwa riu kata yatha mahinga mugwanja kirira no mo athara sagithio yuka andu anya mugwanja wenyitirire we baiga tu ona mere nyina ngari ithio tire no ndungi turenda oritwa tu gwitanie tu nake ithio gutire irio cianda twina cio gwa guikara twina kuo turenda the just the name. Yes, it is happening. Anake atareke ngwire tau no na ko twari na ugito cio ithui tungiri mbere ta guthuka mutwe ithui idari tungiri mbere reke ngwire ni ithio tungiri na maburoti kuria kire zimamani kondo tianyukire kuikania mekere okuite mirigo wiga ona nikio urainama ogwa mirigo wika teria raro kono raro ahoro kona okiroga kera muno jaura mirigo yothe iria merito ngamenya niriku neria mihuthu ngamenya neo niriku asante. Ndaguthomeire ha ndirakora wacienda muno na andu ciganagia naguo tongo uria no ngituo thitiguo no wakimenya he haria andu makinyaga makamenya yes we are good to go now as a family mwita muthuri na mutumia taru mwita na nyina angari mwakira mukamenya na ti theru ngai ndekete atia nyaturazimite kana ona ti ngai reke tweherie ngai hau tondu no kinya wethe yes lazima utafute can I tell you nuona miakere yothe ngombe cia mathai ona ria ciana tonya guku Nairobi town ngombe icio itire ciatwikaniria runda aca ndugi indure igoko na mundu akihura mburi uguo itwikaniria runda ati ciumire gabarabara no nge ari muru tucionaga thinde gua karigwo kuireaga ki
Anyita. Gakuria memburi. Memburi no kuona mburi twikaniirie kou. Anyita. Yes. No nginya maundu matuike ati ni machenjia. Ni undu wa tunyamu uria tureka atia. Turaingira. Na on top of that, by the way, kuria na maundu ana nyina ngari atageka. Yeah, better cio cash, you never do them. Yes. Ni akinyaga handu gakoraga ati tari guo nita gwaku wa chomoka is very hard. Ati tugio noko mukire nake bedroom oro yo ati kuiguaga ati ndige atondu anga ne umaka ngacia ati muri mithenya ya kwara oriri. Ni gwakwa njaraga oriri kuma mande nginya Wednesday. Muthuri. Ucio ni mutumia. Ni muthuri. Tondu kuma Wednesday nginya Saturday takoneka. Kuma Saturday nginya Wednesday. Ni gwakwa njaraga oriri kuma nona kuma mande. Nginya Wednesday. Ni ikoragwo njute yakwa. Na gwo kuma Thursday ri. Nginya Sunday ni mutumia. Ni utimama. Tondu riri no nginya wike atia. Waru. Toida tuoka ri. Tunyamu tuoka. Macuka macio ona tondu ndungikora na macuka mana matano. Asa. Wina bia. Wina mbeca ukoragwo na macuka ta 30 40. Macuka ma muthemba riu macenjagia oro muthenya. Na ti mutumia ucenjagia. Asa. Ni kuri riu muiritu uria mutrustete mwena-ini riu ati ni ucio ni woritakagirwo aingire bedroom. Oigiraga bedroom. Kuria oigiraga muci ugakora ati nginya muiritu ucio wa wira ena uniform. Yes. Chuko cio gacenjio ki. O muthenya. Daily. Yes. O muthenya. Na tinyira ngari. Asa. Kwena muiritu tu mwihokeire tu toro wanyu. Mukamwihokera tu. Kubanga nguo kuu kwanyu. Abange nguo cianyu. Acihure pathi. Ndio yale wa munyinji ciaku cikaraga. Ndio yale indo ingĩ icikaraga ndarĩ kĩndũ atoĩ. Ũcio rĩu agakorwo ati ũcio nĩguo wĩra wake. Kĩo ndio kazi yake. Ũcio no wĩna access ya kũingĩra bedroom ĩyo. Na mũgagĩcagũra mũndũ mwega. No, you don't have an option there. You're not consulted. Kĩo nĩ wa kũiya no mũgagĩcagũra mũndũ mwega. Ti atĩ ndakaiye no mũndũ tangĩruta ndeto na nja. Ndona ithito cigagwo bedroom. Utaukagĩra gũkũ kũndũ kũu nĩ kũrĩ nyamũ irĩithagio. Mũndũ tangĩruta ndeto na gũkũ. Ona mona andũ acio mena mbia rĩ we ndeto itiaragio mũno. Kana mũndũ akwenda rĩ ona thigũa yaku ya thĩinĩ arigagwo wĩkagĩra kĩ. Eri ko ni koragwo kuna mubango waku ni koragwo naguo. No muthuri ucio kwari horo ama. De kindu kingi akoragwo nakio. Thiini ndi kindu kingi akagira thiini. Kindu kingi akagira thiini. Riu handu hogo ni waguo wethe mundu mwega. Kuiga thiri. Mundu kuiga ki? Thiri. Mundu kuiga thiri. Mundu ri hura huraga riu kou. Ti ati nyira ngare atindaga agikwira hau ati Saturday ndari kundu arathi. Ati nagakorwo agika general. Agika general kiri ya bedroom yanyu. Ati nginya iratu kwena iratu imote utereka gwikira cio ira rukungu. Ziuru. Wage atuindo. Wage atuindo. Nginya muiretu kwena nginya uria uraruga mundu wa kuruga ni chef. No kono ni nyu mucenjanagia macuka kwanyu ati nyitira mwena o nayo nyite mwena uyu ri. Uthinekere. Mutire murakinya. You are way off. Era hata guthinekera oriri. Mutumia agwetereire tu. Getha mucenjie cuka thutha wa ciumia igiri. Ni wetereire. Yes. Tondu Ngai akimurathimite mwina gitanda kiria gikoragwo gatagati. Ni githĩ tiguo? No riu arakwira niwe atindete ona ni arakuhurira. Uguo urakinya thaa cigana? Kamera ndire kuraihu. Giuke tona ni ndĩrenda gukoma. Ugacia ni kaundu kega aragwitira. Wakinya agakwira ngwenda unyitire cuka mwena uria no thinikire. Cuka uyu ni ucokete kuria ku balance. Ona ugakwĩha. We arwage atujamu. Wakorwo kwina mundu uragutikira kia. Ati area yo na ndramaka. Na haushtuki. Na your wife hashtuki. Yes. Ati uriri ucio we ono ngiino kokore nyina ngari ndari kuo ni uramenya we sawa. Indo kindu giothe ni haria kiigagwo. Tondu uria ni abangite. No ti ta riu ati urathi ugakora muringiti no uria ucomokire. Oria ti na tondu umire mbere yake ri. Uguo niguo tigirwo guo. Nake ndecererwo. Ukara haku
Ndwe kwa andu makoo notorious agucagia muringiti na cuka ucio hake no kona wika uguo na guoko wikare wega aingira miringiti-ini agetera riu nyina wake nyina wa ciana ria kiarorire. You realize those things if God allow. There are things that you never experience in this world, and some few gentlemen here and there are enjoying those things, man. Ora ukomera gitanda gikiria igatagati koriri muthori ukamenya ni mwatuikania muthe aka bedroom ira ingira gitanda gatagati ugo kamenya ni mwatuikania na 4x5 no as muretirania na ruthingo ri ati gitanda kianyu ni kiri mwena wa ruthingo-ini na wa muromo-ini as muretirania ruthingo-ini ati nukomaga muromo-ini na nukomaga ruthingo we umenye muturanagirwo thiini wa hacura ni thirikari yasti wacuri riu ucoka waima hau gikiro kiu kingi ni uriri ucio korwo ati wina mundu wa kwara ati we wona wathie nginya waruta nguo ciaku wi haria ucigaga he mundu goka riu gucibangania acirute nigetha atware igigekirwo macini-ini wira uria munene urutaga ku we no gwithamba utiri ungi tondu nginya nguo wi mubangire ikahurwo bathi na ikanyorothwo ikahurwo bathi where you just go and choose ni uramenya ko ni tai yakwa tai cigagwo haha thogithi cigagwo haha shati nayo ni haha exactly na ginya nguo ici thuti ko na cikoragwo hana na muiritu ucio by the way akoragwo ahetwo nginya rutha rwa kuhurira mundu uria wikaga ati uria mundu recaga ni akoragwo nginya na rutha iria kumuhurira kaiga na tai haha ya mutheri ni ndireciria tumicenjie tondu kwina tai ingi koretwo ngiona ciumite akoria murehere ta 20 na ndukahananie kara we ni uirie ndaga na kuoritiirie ndaga iria karera muthoni araigire reta gwatea fucia ire ona fucia fucia murehe papo campi murehere fucia inya papo murehere fucia ithano hau na agicoka akiuga riu maundu maya mangi okorwo wa munyinyi ukureherwo cigana no yoretia icio acawe ndukiri ona nduri na batara guthie na kuu we ndukiri batara guthie na kuu we ngai ria ukuiga hau urenda we hau ukuiga hau haria urerirwo no ndiraiguire akiuga ni mundu ugwitwo ria ni mundu ugwitwo riri mundu ugwitwo kiuga andu turari atuthomithagia atwirire atiriri ugikenerera gakari karia ati kanyuaga mata wanyita gakari karia gekaga atia kanyuaga mata ngai ndagikeno kiu giaku kithire ndienda waikara ukigana gaga ukanyuaga mata ande kuma aguthie Nyeri kanyuaga ngiri wewe kou rakanera kono wa munyi ate akore nyina ngere no uretie no uragura no urathi gwitia kuri ku atangikiona tha icio tha icio kuonera tha icio ku riu muiritu twandika riu nwe urikoraga njeru ipakitwo ku riu wira wake na pack mpya na mavesti sitanagirio mwe na mavesti ngale akenda ngatengeria aragire atiriri mundu ucio arageririe muno arugire nake muthuri uria wina ngari enyuaga gukuma guthie Nyeri enyuaga tuge 8,000 kana 10,000 ngai ndari hingo nake nda kumuhereria gikeno kiu enda agaikara o hau riu kuenda atuta we gondo enda maica macio magwaku kuingiragwo ni muiritu wa wira ngai ndangitikira kuingirwo bedroom yaku ni andengere tengerie ni angikinya itanakura muno ningä nä bata å rä kå ndakinyia 70 atä rä rä a gå kaingä mairä tu akå ona 70 to njuru ukarigana uria wikaire akinyia 70 utika atä nä ngo ndä ratindania na kä gä a gwä kä ra ndandorere tha ici agakorora tha ici kä ä yo nä yo mä aka ä yo nä yo mä aka ä tangä kå rehera thä na tha ici nyä rangari ti yarä gwä thondekera å rä rä kamå gä korwo må tongete atä a embe akere arame yoga korwo mu munye njoya guti undu munene ingi munene ungiona I'm telling you